O niguo gwatida sheseni ne gorani cia ongania wa magoti KRA a Kenya magikinyia kuonegetha gwithema na faini ya shiringi 20,000 ile riu no nginyagia huru mudu othe utagukorwa ne ta macokio make maurihi wa magoti ugikinyia umuthi thathita cia utuko makayama maingi amwe wa makirugamia ihoya riari urironeka gukorwa ri mutugo wa Kenya wa gutengiraga riria gutukire ngetaka extension at least wenye awatafikiwa like leo wapate nafasi ya kuendelea. Mimi naomba kama tunaweza ongezewa 1 week tuendelee. Ona kuri uguo kuringana murugamiri munene wa ruhongerwa ungani wa magoti KRA county ya Nairobi Judith Jage undu ndu kuhanikaga watira no ni gwira kwira a Kenya othe ihinda rĩa gũcokia magoti rĩgũthira ũmũthĩ thathita cia ũtukũ na tũtirongerera kahinda kau. Njegi no athiĩte na mbere kũmenereria mũtugo wa Kenya wa gwetagĩrĩra ndagĩka ya mũico o rĩrĩa mangĩhũthĩra mĩeri ĩtandatũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rũrũ. Wanyita P9 okorwo wĩ mwandĩkwo kana wĩ wa biacara weka mathabu maku cokia ritani ciaku ũgatene biũ. Ndaigo rĩngĩ twambagia January tugakinyia 30th June kugo ina ihinda rĩiganu rĩa gwĩka mathabu na gũcokia ritani. Na hii ni kigitumiki ya Kenya gweterera nginya ndagĩka ya mũthia. Mtu kama unafanya kazi sometimes unakuta unaenda kazini tutikia tu masiku zimeenda haujafanya kitu kama hiyo, so shughuli ni mingi pia, so unashtukia tu ni deadline. Nginyagia o mũthĩ rũhonge rũrũ nĩ rũhotete gũkororwo mũkĩrĩte maumĩrĩra ma ũrĩhi wa magoti kuma kũrĩ ya Kenya makĩria ma mirioni 2.2. Umuthi ya ritariki 30 mweri wa gatandatũ muthenya ũrĩa wagwetetwo nĩ rũhonge rwa ũrogoti wa igoti kana KRA ta muthenya wa mũico wa gũcokia maumĩrĩra ma ũrĩhi wa igoti. Akenya no marahoya kuongererwo kamweke na nĩgetha metheme na andũ acio wa ciringi 20,000 tũrĩa kwagwetetwo hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.